Ngatho Shamanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe umuthi kuri tarikinya mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2024 twakunyita ugeni tabarira-ini ya uge waku kuria tuthikariria uge waku wa mwiroreri na oho tugathikiriria uge wa atongoria a kuria thirikari-ini cia matora. Umuthi tukora tukirongoreria ciegi uria maundu marathie na mbere kwigariura miena itiganite ya bururi na makiria kumana mirurungano iria koretwo igithie na mbere kwa ihinda ria icumi ithatu riu. Gikunyita ugeni tabarira-ini itu ya uge waku ni njitao Kate Muthoni. Ngatho Shamanya Kate Muthoni ana wako kiuga wega turore uge waku na uge wa atongoria itu ndikiwe tondu Mary Ses mwena uri ungi marathie ko ne hindi no Mary Ses nigo makoragwo makiariria muingi andikire ndiramona no we muikari hari ugukorwo gukiri tukiri na andikitwa mohoro aria megukorwo makihura muyungo nigetha umere uge waku akurumirira mirurungano iri ikoretwo kuo na hihi urona njira ni iriku kana hihi tukierekeire ku ni njitagwo ikuwa boci na tukiri na ageni itu thiini wa studio aria megukorwo magitugenera kana matugeneire gututeithia gutaukirwo maingi makiria na muno maria maragethie na mbere ana no wego gitwandikire kugerera 288 indi mbere ya turikire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Nari mwiroreri tukimurika maria marahanika miena itiganite ya bururi tukwajira na kuria county-ini ya Naikuru kuria Michael Kihuga Nyaguthie wa miaka 28 uria woragirwo ni afitha a borithi ari mururungano-ini Naikuru ni athiketwo kwa mucii itura-ini ria Kahuho Kiambogo gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil county-ini ya Naikuru ni igongona rihuritwo ni kieha na maithori gukumwaria thutha wa uriongi akigumithia thirikari kuhuthira hinya mukiruku kungethanira na rurungano. Robert Wamaina mwandiki wa mohoro kuma Naikuru no twaririria ripoti ino. Itura-ini ria Kahuho mwena wa Kiambogo gicigo-ini bunge kia Girigiri ni ku Michael Kihuga hurukitio thutha wake gutorio ni nguraro cia rithathi ithatu iria hurirwo nda-ini yake ni maabitha borithi ari gatagati-ini ka rurungani andu a nyumba yake magicakaya gikuo giki. Tuna huzuni sana sisi kama familia kwa sababu huyu ni kijana ambaye alikuwa na umri mdogo tu, na kupitia maandamano ambayo yanafanyika na ni maandamano ya amani, tunaona kwamba polisi wetu wamezidisha nguvu na wanatumia nguvu zao kinyume na sheria kwa sababu wanazitumia kupindukia, na ndiposa tukapata kwamba kijana wetu Michael akapigwa risasi ambazo ni risasi 3. Tulikuwa pale mochari jana na wale madaktari wakadhibitisha kwamba alipigwa risasi 3. Mike vile alienda hivi akaniacha tu hapo kwa mama kwa hoteli, hakurudi tena. Mike aliitwa Mike akiwa already ameshutiwa na akiwa already ameenda hospitali. Nigekuo gicakaitwo na njira nene ni arata na andu a itura aria marakuhaniriirie na mwanake uyu guku mbeu njithi aria mekumagaritio mwe wao makiheana guthie na mbere na gukinyira kihoto undu umwe na gutindika thirikari guthikiriria makaya ma mbeu njithi. Mike alikuwa mwanachama wetu kwa bodaboda, lakini Mike hatukumjua peke yake tu kwa bodaboda. Mike tulikuwa naye mtaa moja. Tunasikitika sana. Na tunajua Kenya alikuwa anapigania ni kitu ina affect kila mtu. Siku ya protest sikujua kama ameenda, na kitu naweza ambia government, you can kill some of us but you cannot kill all of us. Unaweza ua wachache wetu lakini hautatumaliza. Kumana na hinya uria ukoretwo ukihuthika ni mbutu cia ugitiri kung'ethanira na rurungania ya riu ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ni imenereirie mutugo uyu wa maabitha borithi na njira nene. These young people are not mad. Hatuna wazimu kwa barabara. Listen to them.
Listen to them. Hiyo ndio ombi letu. On behalf of all the young people are desperate in this country. Kazi inashindwa kuinuka. Unaunua kichwa unagongo na tax. Unaunua kichwa unagongo na tax. Tafadhali young people, tuzidi kusukuma, tuzidi kushikana. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahuho, Girigiri, kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thegio Robert Wamaina nĩ riboti yo. Tukiuma kũu Naikuru rĩu tũrore kũrĩa kaunti ya Kajiado kũrĩa andũ 28 marathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Kitengela level 4. Mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti thutha wa kũrutwo rithathi kũndũ gũtiganĩte mwĩrĩ-inĩ, na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno akiuga andũ angĩ atatũ arĩa mararĩ na rithathi cia mũtwe marahonyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa maramũkĩra ũrigiti. Mshana nilikuwa raped, nilikuwa nimepigwa na hii ndio bullet. Nilikuwa pale tu kwa parking yetu, mahali askari walianza kumisha tu risasi. Nilikuwa tu kwa gari, nilikuja nipata nikaruka chini. Sasa hata sikujua venye nilifika kwa hospitali. Kwa pale tumeandamana. Kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, kajipata hosi. Most of them had gunshot to their arms, to their lower limbs. Also we had majority of them having, like 3 of them having bullet dislodged in their scalp region. So one of them was critical, and that's why we referred to KNH, because he had a dislodged bullet inside the scalp. Nao ategi a thamaki iria-inĩ Baringo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia itua rĩa rũhonge rwa kũramata mĩhang'o yao ya kũmatha macoke kũhũthĩra neti cia inji igĩrĩ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Marũrũnganĩte na marauga atĩ ũhũthĩri wa neti ici nĩ ũkunderetie magetha mao, ũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie kĩrĩa matarona ũguni ũrĩa wagĩrĩire. CC wa rũhonge rwa ũtegi wa thamaki erire ategi atĩ thirikari ya Baringo nĩ gũthũrima itua rĩu werũ. Tunatega hapa, wanaenda huko, wanachukua samaki yetu, wanaenda kushika na kwenda kusika. Juzi recruitment ya fisheries ilifanyika. Darere kwa bawo ikia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa ikwa Waboshi ehandĩte